nigwea kindu ngamuhura ngagwa mukwejo ngamuhura nigwea muti gariganirwo mundu uri uriganagirwo na niturerwo gwe insans samsi 94 niratwira mundu uri uriganagirwo mundu mukegu ni uriganagirwo ni kuria moimite Joshua ni undu woria ari na experience ni undu wa experience yeri ari nayo na ningenagio muno ni experience experience ni ngenagia muno tondu nitumaga waririkana wathi ugwo waririkana haria waimire tareu nie ngiraga uguo nie na ingiona mundu aritwo ni ndutu nie ndikoragwo na thina to ni nguririkana nie njowe wega ngithio ni kurio ni ndutu I have that experience cia mundu murie ni ndutu mwathani agocho the experience ya mundu murie ni ndutu kuguo it is good for you to remember mundu utaririkanaga utakoragwo akiririkana haria waimire mundu ucio ucio ti mundu muge mwathani agocho Joshua ni aririkanaga uria moimanirie na Musa kuria kuria Misri ni aririkanaga na hindi no ri Joshua ri nake ri ni guguka kahinda haria thimu itu yumite nake Joshua agitwo ni Jehova akirwo Joshua twikire Joshua mwe Joshua ndungata yakwa imagine arerwo Joshua ndungata yakwa Musa ni kwite mwathani agocho no ono nduyu ri already Joshua ni awe experience ite tondu mundu ra wambite kuragwo ni Aaron ni wambite gutwarwo kirimaine agathie na hindi Aaron mambatite kuria na murwe agathie Musa Aaron ni akiuragwo na akirutwo guo cio hujia ciake ikirutwo ikinengerwo murwe igikirwo murwe imagine agikwira kuria guo kuria kirimaine na murwe agikirwo guo cio hujia iria ciaturaga na Aaron mwathani agocho na magikuruka na Joshua witnessed that Joshua ni witnessed it yogo na Joshua ni oi atinga indare itheru oigondo no egweka mwathani agocho Joshua ni oi ngai oigondo for sure utiri hindi atari wika ndaritha na etha no ndaritha na mundu uri amwehia mwathani agocho na hindi ya Joshua etirwo Joshua ona tikwirweraguo Joshua was being commanded Joshua ni gukomando na imagine ona tukio thoma ibuku riu riothe gutiri handu Joshua respondire akuga ati ki kana ki Joshua ari na experience atinga ya kwirondo for sure it is either you respond or you die akumio Yesu na ni atikirire na atiriri ni eraguo Joshua utikagia mundu ona umwe ugagutoria matuko mothe ma muoyo waku iyo ni Joshua ithano ni eraguo ngai akimwira na akamuhe maundu mega ithatha twira iga ati ni undu ucio ri gia na hinya na umiririe imagine arerwo gia na hinya na umiririe na tundu ari na experience ya ngai ndu no toria mundu ngiuma na kugwe muri uguo okia njire ngarui mawenda akwira ati we ni ukugea ke kana kina mundu tocio ndu mwikia mwathani agocho tondu already ndi na experience ya andu a Njohi akumio Jesu no erudamu angiuka njire ngaruia nie ndakurathira ni ukagia giki na giki because I know that is a person of God that is a man of God that's a woman of God kanona mutungate litu angenda thira for sure no jitikie ona no ngigie na kahupu na the same case applies to Joshua because he knew no amwiraga onaga ibukulere ria watho wakwa ni rirathomwo hingo ciothe mwathani goti for sure nyamu iyo ni muguthie muthome wega aheitwo instructions ciothe na akirwo andu atu ni ndakune wonage ibukulere ria watho wakwa those are the 10 commandments and even in the Bible wonage ni rathomwo akumio Jesu ati imagine mundu uramenya no uramwira ri mundu ina experience ri yuri ngai ekaga ri for sure ndari hindi angiathire against the instructions of the Lord na ni atwarirwo na kuma hau ni athire akiringia ciana cia Isiraeli na ni mukuririkana athire akirwo thonde kama hiyo cia mahiga ma nyaigi uruithia andu aya nigetha matuike arume nigetha mambiririe makuiguage tondu iria ciothe ciari iria ciothe ciaciarirwo
Hele adwale othe maciarĩirwo werũ-inĩ acio marĩ ihĩĩ makĩrwo maruithio. Na Joshua na Caleb nĩ harĩ kĩrĩma-inĩ nĩ merirwo Joshua na Caleb no inyuĩ mũgatonya bũrũri ũrĩa Mwathani agocwo. Na Joshua nĩ amakaga mũno tondũ nĩ eragwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Musa ũrĩa nyendete mũno. Na arora akona atĩrĩrĩ, ona Musa ũrĩa wendetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ aragwo, nĩ ũcio nĩ akua. For sure, onake nĩ amakaga. No akona atĩrĩrĩ, ndĩna na nĩ akoragwo na confidence na Ngai wake. Na tondũ nĩ amũhete instructions hau, akĩmwĩra niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika. Na Joshua agĩthiĩ na mbere na akamathomagĩra mawatho. Kwanja watho atĩ mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire Misiri. Nĩ ng'ano maheagwo. Mwathani agocwo. Nĩ ng'ano maheagwo. No Joshua, he had witnessed everything. Joshua nĩ awitinezete Red Sea ĩgĩtuĩka njĩra. Joshua nĩ awitinezete River Jordan ĩgĩtuĩka gũkĩgĩa na njĩra. Nĩ awitinezete maũndũ mau mothe. Na already, na hĩndĩ ĩmwe Joshua nĩ etire andũ nĩ kuona ũrĩa mathiĩte against the Lord. Nĩ ametire akĩmangatha akĩmera, niĩ ũrĩa ndĩrona andũ aya, tondũ ndiona mũgĩtwarana wega na andũ a Ngai, na Ngai witũ, nĩ mwambĩrĩirio nginya kũhoya Ngai cia mĩhianano. Niĩ ndĩrenda ũmũthĩ mũtue no mũrĩtungatagĩra. Mwathani agocwo. Mũtue kana nĩ Ngai wanyu, nĩ Ngai ũrĩa wamũrutire Misiri, kana nĩ Ngai iria cia gũkũ Mesopotamia mũrĩtungatagĩra. No akĩmera, niĩ na nyũmba yakwa niĩ ndĩtungatagĩra Jehova. Mwathani agocwo. The same case applies to we men. For sure we have come out, even men of fellowship, tũkaiga ithuĩ na nyũmba citũ tũrĩtungatagĩra Jehova. Nĩkĩo twĩna gĩkundi gĩkĩ kĩa men fellowship, where we normally meet, na mũtirĩ hĩndĩ mũngĩkũra mũtarĩ mũtekũgĩa mũtekuongererwo knowledge. Nĩtũkaga tũkongererwo knowledge, tũgoka kanitha-inĩ, tũgoka arume taroga mai arume roga mai wanaume simameni niriitwa nikaiti ikaniriti nikaitika niriitwa nikaiti ikanita Mwathani agocwo. Aya nĩ athuri arĩa metirwo in Ephesians 2 harĩa igĩrĩ ĩroiga atĩ niĩ nĩ niĩ ndamwĩtire hĩndĩ ĩrĩa mworĩte, hĩndĩ ĩrĩa mwakuĩte nĩ mehia, ngĩmwĩta ngĩmũrehe wega-inĩ wakwa. Mwathani agocwo. Inyuĩ, aya nĩ athuri arĩa metirwo nĩ Jehova, na harĩa inya aroiga atĩrĩrĩ, ti ũndũ wa ciĩko cianyu njega ndamwĩtire ngĩmũiguĩra tha. Men fellowship, tũgĩtwo tũkĩiguĩrwo tha, tũkĩrehwo wega-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo, tũgetwo o ta ũrĩa Joshua etirwo with a purpose. Ithuĩ na ithuĩ twĩtĩtwo with a purpose, tũgetwo nĩ Ngai witũ. We have the experience of our God. Nĩ tũĩ kũrĩa Ngai atũrutire. Ithuĩ twaimire icagi-inĩ, tũgĩũka tũkiuga twathiĩ Nairobi tũkone kana tũkone. Mwathani agocwo. Twathire Nairobi tũtarĩ nginya atumia, tũgĩũka tũkiuga twoka Nairobi tũkone kana tũkone, na tũgĩũka. It doesn't matter which work you normally do. Amwe tũrutaga wĩra kũna, arĩa angĩ marutaga wĩra gũkũ street-inĩ jua kari. No Ngai witũ agatũiga thĩinĩ wa wega wake, na agatwĩta atĩ tũkagĩaga
tukagia na gat at every Sunday na every Wednesday tuoka tukaingira kanitha ine witu tugoka kumugosha mwathani agoshwa athuria ya atumia aya tukenaga ne inywe atumia ona ni wega muno ni muratu support ni turona ni mutu yo heire itambaya, which is very important for sure. That is this is a great honor athuria ya ni ane athuria cagure aya ti athuri aya ni athuri marutetwo macaguritwo kuma kuri athuria dunia maoka makarehwo wega ine wake na tuoka ni tugiana mathomo theini wa kanitha witu ona theini wa ikundi citu na tukoiga tukagia na rules otorea kirikaniro kia ngai kiratwira ati tugacoka theini wakio nigetha mawatho make otorea njoshweragwo ati mawatho makwa nduka uture urutaga andu aya mawatho makwa ni tugiana na rules theini. We have rules of engagement. Dave, tuweke rules. Na tuwaka kanitha ine, tuwela kwa rules of engagement ile, niko keep time, mwaza ni agosho. Na ikio dira arashi, nigeza, I want to keep time, nigeza, they prove I'm a man enough. We show respect for other men by keeping time for all events and meetings, even at our homes. Kutuko na maudu mwaze, nipura keep time, angone shia na shito, to itureni, it is just a matter of training. Throughout the twin case, ya mwana ofutetwo urahutirwo wira ni undu wa time ni kwaga ni kuremwo ni gukira mamu wao mathiite handu na to ni mamu wao mwetaga mwana ucio kiraga gwitwo na mamu wao agiikara kuu ahoru week Monday akiaga guthie wira akiheo warning Tuesday akiheo the second warning Thursday akiheo the last warning na akihutwo wira mamu wao agiuka mwanake okiria kimukora muci okiria ikora mwanake muci akimwira mami we ni uratumire butwo wira ati we ura optire guthie thabari icio urathire na ni wira wakwo urathie to gutire mundu uranjitaga mwathani agocho mwanake ucio on Saturday no kuite itire mwathani agocho. Imagine time. Let us teach our children about time. Arume, let us teach ourselves how to pay bills. Mwathani agocho nitukaga kanithaini toka toka tukariria thuri na ndirona twina thuri tukoragwo na many fellowship thenda kumera uri atuka kurutana tugoka tukamwira athuri you are supposed twina sakuhaha some of us tushainagira andu na tukare tukacoka tuka devote we pay kiria bills na nginya bills ya thitima. Yes, ni wega we keep our commitment. Keep your commitment, eh? We show honor by making our wants all bowed. We follow instruction and we keep our promises. Keep promises. I get ana kuuja. Ndirari uhoro wa athuri aya meguko. Tondu aya ri ithu ni twegu keep promises. Ona twekirwo bet na atumia itu. We took the vows na ni tukipaga those promises. We share our stories. Ni twendaga tugashare our stories here in the church. Tugoka tugashare our stories. Tukoiga atumia ni ega muno. Tudu mashia gatu stories hii ndira mboi mahauja. Ni madhia amaga share stories. No idu arume, tuwa tukwe kejeshi. Mwadhani ya gosho. No ni ngweda, arume, tukchiage stories, tuwa katoka share stories. Ona weruo, mutumia kuwaranje lile. Ona uka koraka uge, ona aleli uwa malitu kukirama ureru. Luo nawe, uka iguwa, anyaka uka iguwa, onawe ole yoku. Tuwa wakanitu share stories na nitugaga atiriri ona kava weka ati wekwo kaundu ri tiga guthi guruta stress ikiria baini turu ri guciongerera ithu tukaga tuoka tukaingira uku tukagia na fellowship na tondu already nituwe gutiri undu kirekaniro giki gitari nikiri no horo wa kuhanira nikiri no horo wa ona gwika maundu mothe tuoka na tukarathimu. Then prayer, don't leave any man behind. We leave no man behind. Nitukaga tukanyitanirira na tutiendaga gutiga mundurume ona umwe thutha. Mwathani agocho. Na twitetwo with a purpose. Na nitwendaga muno kwira arume ati we ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo responsibilities cia mĩciĩ itũ na tũhetwo twĩ providers. We are supposed to provide. You are supposed to provide in your home. Nitugaga for sure nĩ njĩraga arume gũtirĩ kiugo kĩũru gĩkĩrwo nĩ mũndũrũme gwĩtio mũtu wakurugĩra ciana ngima akoigaga ndarĩ. Mwathani agocho
niene nyenda akigo kiu tukiru no horo wakurutaga mihuko guo ukaruta nginya mihuko na gukuthutha ati rora nie dire no you are supposed to provide you are supposed na ne jugaga dukende gukua ne ngaragu arume yangi meku kwi na arume maigite mawira kihara mundu angi uka akwire ni arenda mutu hare hakure wa muma nduge muma mutu wi twagirirwo ni kunyitanagirira tukanyitanagira in a wonderful way. Then we must be protectors of our homes. Tukatwikaga andu ago protect our homes in a wonderful way. Then prophesy. Uka prophesy agira ciana cianyu. The second born imwe yakwa I. Yokire rimwe April unit akinjira atiriri. Hi, dadile tumepewa hesabu ngumu. Ngimuria hesabu ngumu gani? Imagine, mwalimu ametuuliza 8 plus 6. Na unajua, mi niko tuna na fingers 10. Na 8, mi nilihesabu mpaka 8. Sasa mwalimu walikuwa na expect hizi ngine nitoe wapi. Gimuria tiriri. Na sasa, then ilienda, dadi, unajua, ilienda, kwa sababu mwalimu wakati tulipeana makaratasi mwalimu alirudia, aki aliniambia, alituambia ni 14. Nikamuuliza ulifanyaje, akaniambia unajua dadi, mimi nilitoa kiatu na nikatoa socks, nikaunganisha hizi za mguu. For sure agiona mathematician, na agiona an accountant. Nuhedi siyothe gihoya, daturajugaga accountant. And me, I believe in prophecy. Because he is holding one of the biggest offices in the Republic of Kenya as an auditor general. Mwathani yagocwo. Kwoguo-rĩ, let us prophesy to our children. Let us be people of prophecy, be a priest. Ĩĩ, ona hĩndĩ ciothe-rĩ, ta rĩu nyonaga ona ciana ciakwa mwana arwara, mahũra thimũ, before matwarĩte mwana thibitarĩ, mahũra. Daddy, uombee mũtoto wangu, Mwathani yagocwo. Let us be priest in our homes. Na twĩna, for sure, we have testimonies. We have testimonies. Go heana and leto shake ngai wakwa angimugathiriria ikio ni ori mu amaki monene amuthaitha ni anji anjirite ndimukaire yekunyo onia maundu manene amehinya ae aria itoe andamwita ni anjigu korwo hinya wathĩ wa neo mũndũ wa thĩ kũngĩtuĩka atĩa amunguona twanyarirĩka andamwĩta nĩ anji for sure me I have a testimony in the PCMF twĩna testimony and even men are witnesses atĩ kũndũ twanahonerio kĩarĩndĩ twanahonerio mũtumia ũrerwo nĩ arathiĩ gũthĩnjwo cancer tũgathiĩ tũkoyana tũka fast men na tũgathiĩ ngai witũ agatwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩĩ mũreka hingũriei maitho muone ũhonania na ngai witũ tũgoka tũkanyitana moko na mwathani atumia aitũ makahona atumia aitũ nĩ tũmwendete rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu na Isumaĩri magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria mwanakĩrĩra oi oi mami mwana wakwa gũtirĩma twĩwe inĩ mwana wakwa na tirĩma rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana raihu ndakone agĩ ae nake ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa ma mwana akĩrĩra oi mami mai oi mami nĩ nyotie oi gũtirĩ
Tore adwarige nyotagira mae makony ae obwo nogwo ngoro yakwa ikunyote ire iria ndigukuthi ndaguthaitha mwathani wakwa andukana ke ngai wakwa njagema ni muruna na ronei ae tore angai aiguire kiriro kiamwa ae anawe omuthi niaiguite kiriro gia Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ mwathani arĩtũtiganĩria. Nĩkĩĩ gĩkĩ kĩragiria? Nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũma wage gũthiĩ Kanani, wage gũkinya Kanani? Nĩ mũrimũ na tũrerwo harĩa Romans inyanya. Nĩkĩĩ gĩkĩ kĩngĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Ngĩrĩkia, mũthuri ũmwe agĩtuĩka nĩ egũthiĩ rũgendo, na hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ egũthiĩ rũgendo rwa ndukũ igĩrĩ, akĩra mũtumia wake amũthondekere cabaci, tondũ nĩcio nĩ mũkiũĩ hĩndĩ ona twathiaga rũgendo twarugagĩrwo cabaci. Akĩrugĩrwo cabaci igĩrĩ cia rũcinĩ, ithatũ cia ranji na ithatũ cia hwainĩ. Mũthuri ũcio na agĩcoka agĩpakĩrwo cũrũ na agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa athire, meri ĩrĩa mathiaga nayo ĩgĩthiĩ, nĩ mathire na makĩgatithio rĩthiti, na meri ĩrĩa mathiaga nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩthũka, ĩgĩthũkĩra iria-inĩ after 2 days, makĩaga gũkinya. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa gatatũ wakinyire, akĩona werĩ nĩ aninire irio, na nĩ athire akĩũria andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa maikaranĩtie, ĩ werĩ tondũ niĩ ndaninire tũ irio kaĩ ũtahũtaga? Akĩmũria atĩrĩ, we twaimire thabarĩ ĩmwe twagatĩte the same ticket? Akĩmwĩra ĩ, na rĩu rĩ tarehe rĩthiti yaku. Akĩmũnengere, akĩgarũra rĩthiti, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa wagatire rĩthiti ĩno ĩna ũrerwo atĩ nĩ ũkũheo breakfast, lunch na supper. Mũndũ ũcio athũkire akiuga, ndathiĩ kũmoria kũrĩa mahiraga irio ciakwa. Mwathani agocwo. Ĩna ndathiaga gũkĩrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa athire akorire gũkĩrĩo, athire agĩkora gũkĩrĩo mbũri na kĩ, akĩũria nĩ kĩ, akĩrwo ndũgarũraga rĩthiti. The same case applies to us men. Lekei tũtuĩke andũ a kũgarũra rĩthiti citũ. Lekei tũtuĩke andũ a kũgarũra rĩthiti citũ. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ mwathani menyaga wega, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa mategocaga, mategocaga na makandinama no wĩrĩgĩrĩro, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ ĩhiũha wa mwathani ũ tonye ngoro yaku ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra nyinage mboruke ngu ũrĩ na thĩna na thĩna agĩkeno kana ta ndirikanage, ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa nguru. Nĩ ndirĩ na maitho, ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtĩ ĩngũnyita mbaimbũ, ngũnyita mbaimbũ ĩtuĩke mũtima kwa ĩndongoragie, ĩndongoragie nginya ngakinya kana ĩhiũha ngĩruta wĩra kũrĩ na thĩna thĩna na gĩkeno kana ndirikanage, ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmũhoya men fellowship, elders, nĩtũkwenda mũtũhoyagĩre mũno, tondũ thĩinĩ wa men fellowship tũrĩ andũ tũhete kandi, tũrĩ andũ tũhete baji, tũrĩ andũ tũhete igoti, tũrĩ andũ tũhete tai, magatuĩka full members. Andũ manyua marĩaga gĩathĩ na magathiĩ gũgĩthubanĩria na njohi. Mwathani agocwo. Mũndũ warĩire ũrĩaga gĩathĩ na ndarĩ ahonoka. Mwathani agocwo. Ũka kwĩ Jesu, ndũkare, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake ekuga tũtũgate na mũno mũno twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mwecinopia ate neonate
uhoro wa ngai ukoragwo uhana takarata demand ko make hindi mwathani agocho mundu utari na focus. If you don't focus well, for sure you cannot see Jesus. Dieda murore screen ine mujire ni ritwariri kumurona mwathani agocho murore screen ine kanona murore karata dine gaka concentrate mujire ni ritwariri kumurona. Have you seen Jesus? Yes. No, I will see focus. The Kura Uraga. The Tukweda, what will see focus? No, one of Jesus. Screen. Concentrate. And then you will see Jesus. May God bless you in a wonderful way. You will be a number. I will be a many fellowship. For sure, the more you will tell you. Not will tell you. The more than you told Jesus Christ. Nani atwedete. Nani atwedete. Nani atwedete. Nani atwedete. Mwathani twahoya guthe ino ari twa ya Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani agocho. Tuhurire Mr. Garuya rohe wega. Ya tuhoya kiugo kiega. Ya guturu tindika the rest of the year tutigetio thiku nini. Na nejo tungikinya ikinya riu. Tugiko tuli andu arathime nigwenda kumenyithia thuri yothe na anake aria me hekaru-ini ino nitugucemania na haria horu iria ari na haria thutha nigetha kiugo icio twathomithio tuthio na mbere guciigua tukirumaga kanyamu nitwakinya muthia wa githomo gitu gia gikuyu nii ngumutongoragiria njetagwo Harrison Kihara wa Ngunjiri na ndimuhonoku ninguria Elder Alice, atuhigira na kirathimo. Bwana asifiwe. Tuhujithio kiugo kiegoguo. Utide mundu akuigua kienda kumenyana na Jesu. Bwana asifiwe. Utide mundu akuigua kienda kuhonoka. Amenyane na Jesu. Uge menyana na Jesu, munyitane wokona ke, wona odeli munene. Uge menyana Jesu, wamumenya, wamumenya, mukwe. Nanake kona okyo nemo denya muero wame umenya Jesu ki okyo negeke no giake kiradimo giake na kyo one kela nerogia ke wame nya Jesu ki wamumenya ukwe danana ke kuna okyo nemo denya mweru wamumenya Jesu ki gutire mundu kwenda kugia na gwatanirwo na Jesu angikorwo hatire rekei tuhurire muhunjia wa umuthi one hari kuja tuhurire ngai ruhe nitwekirirwo rwimbo rũu no gukorwo hari ungi ni aguka ukyone thaa ciake nyingi
uhoreri miaka yode na ye kuodoge tigera wame ya Jesu ki wamumenya mukie danena kekunda ukia nemude nyamweru wamumenya Jesu ki uke menye jirashia ke no shio jega siya kwe hoko uhe yane kumoya ke wame ya Jesu ki Doki. Bwana asifiwe. Hatire mudugi ukweda kuheana muoyo wake mamenyane na Jesu nigetha muhote guthie rugendo hamwe na ugageta Joshua nie na nyumba yakwa tugutulira mwathani turitungataga Ngai agikoro hatire ne guria afio eldaso kai nigetha tuhoere uyu wetikira mwathani kuri mwega mutugi noritha ni tondu ngai witu we nowe uhotaga kwitira ndu theine wa ruru rwaku ni thengio baba ni tondu wa kwitira Eric Kariuki ithe witu mwega na tugakena na tugagucokeria atho ni tondu wa gutuma mamuthenya wa umuthi gutwara na rugendo ruru nawe na akaugata Josh nie na nyumba yakwa tori tu gatagira Ngai ni twagutia na twakugatha Ngai twamunea na moko ine maku moko we mbure ithi mwego tari wa mushara kimure ithi twanane nake ya umuthi Ngai witu ni turaria ugaruruku mure ine wa Ngai tondu Jesu ugaruraga no karehe muturire mweru Ngai ni turenda ku declare ithe witu wa matwine ate kuma muthenya wa umuthi Kariuki ni areketie kuhonoka tondu ni atuete itua. Akaubora na kanua gake na agetikia na ngoro yake. Ate Jesu ni mwathani.
ne tureda kumutigitho kania na maudu maria mothe mohaga ado gai witu na tukamutua wotha maki wa gai ne twagukendera mwathe ndi roho wa gai yetuweke wa kumuteithia na gutwana na nake theinde waritu aria Jesu Kristo ne twahoya na twachokia gatho amen. Anaeda kwa nani? Kwa Yesu. Hallelujah. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu wa uzima. Thanya goswa. Watu wa evangelism na men fellowship mnaona sasa mko na mtoto akue alewe mtoto akizaliwa akose maziwa anaweza tu kukosa kwenda. Hebu mfuate tafadhali uchukue details zake ili tuweze kumlea. Twashukuru Mungu kwa hiyo kipindi. Tuko ile ituhurire ngai ro hindi tondu wa gutithania na ithwe rogamai rogamai. Ithe witu mwega mutuginoritha na gotithe undu mwega kana undu ukirite kurigiriria githomo gitu gia gatatu na mudu kuheana muturire wake ari we ngai ni turagutia ni uria watithania na ithe rucine kuma rucine na mwathani Jesu otogwo wonekera kario ki ngai ona ithe tuonekere maundu ine maria twi na mo ngai witu aria maturite omukuru ine wa gutua cira ngai mateithie ithe witu wa matuine nigetha moke uthamakiine waku ngai na ithe tuturite ithe witu wa matuine na ringi tugakoragwo tuhana aria Joshua aragiria magakoragwo tugakoragwo turi between two opinions tuteithie gutua itua ria gugutuurira ngai witu tondu guo niguo urenda ngai tweneana hariwe mwathani ututongorie na utuiguire tha na utuike murithi witu mwega ona aria maguka githomo awa youths magioka ngai githomo kia afternoon araniria na ngoro ciao murithi mwega ngai na we mathire mwathani Jehova gatagati ine kadwe thi ngai otogwo warehe mundu ucio mwithi uthamakiine waku ni twagutia na twakurio corona ithwe wiki yo twambiriria lathima the men ithe witu wa matuine ni tondu kuna ni ituge ithe witu wa matuine na hindi iria maratithirira maundu ngai maundu mothe magathie magiriire twamarathimithia hari we ngai witu na twamahoera wega na utugi waku ithe witu kungikorwo kuri muthuri uhinyererekeire ni undu uriku kana uriku murugama nake muthenya wa umuthi ngai na umwonekanire ni twagutia na twauga ni wega uritwe ni ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho na ri wega nayo gwatanira roho mutheru irogea na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe amen amen mugĩe na wiki njega ngai amũrathime. Siabonga Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siabonga. Twarana na ithwe, oh twarana na ithwe, oh twarana na ithwe, ni wega. Oh,
niwega. Tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, ni asante. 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 Siya bonga Yesu.